Uthuthuria uria wikitwo kwa ihinda ria mieri 3 ni ndundu iria yathugundirwo ni minista wa ugima wa mwiri Aden Duale mweri wa kana wonanitie githiururi gia Thũgũrĩ ngananie ya uguri na wendia wa ciĩga gũkũ na nja wa bũrũri ni thibitari cia Medihill iria irũgamĩrĩirwo ni uria urari mũmbunge wa Keses Swarup Rajan Mishra. Kuringana na maratathi ma thibitari ya Medihill iria kaunti-ini ya Eldoret, aria maheanite higo ni andu 417 na aria mahetwo ciĩga ici ni andu 340, arume aria maheanite ari gicunjĩ kia 77, agatagati ka miaka 31 na miaka 32 na ni gatagati ka mwaka wa 2018 gukinyire mweri wa gatatu mwaka uyu. O ni kuga ati hari andu 4, 3 ni arume. Hari andu aya 340, gicunjĩ kia 44 ni a gũkũ bũrũri-inĩ, gicunjĩ gia 16 ni andu a kuma nja na gicunjĩ kia 38.9 matioĩkaine. Riboti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gicunjĩ gĩkĩ gĩtirakũrĩkana ni kwaga maratathi ma bata maria mangĩheana ndũmĩrĩri ciao. Aria maheanite higo ciao Kenya iratongoria na gicunjĩ kia 51.9, aria mataramenyeka ni gicunjĩ kia 21.5, bũrũri wa Israel ni gicunjĩ gia 13.6, bũrũri wa Uganda ni gicunjĩ gia 3, bũrũri wa Somalia gicunjĩ kia 2, bũrũri wa Burundi gicunjĩ kia 1.5, oro hamwe na bũrũri wa Ethiopia na gicunjĩ kia 1.1. They have told me who to punish. They have told me how to fix the gaps in legislation. They have told me how to deal with the ethical issues. They have told me how to deal with the moral issues. They have told me how to improve on kidney transplantation in our country. Kamĩtĩ ĩno rĩu nĩ yendekithĩtie mũrũgamĩrĩri wa thibitari cia Medihill Swarup Mishra, ndagĩtarĩ wa higo A.S. Murphy, ndagĩtarĩ Sananda Bag na Vyaj Kumar aria maragwetanio muno na gutabania motungata maya thibitari-inĩ wa Medihill mathuthurio amu marekwĩrwo kwagarara watho na kurika thũgũrĩ-inĩ ĩno ngananie ya uguri na wendia wa ciĩga. Kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie minista wa ugima wa mwĩrĩ Aden Duale athiĩ na mbere na kũrũgamia motungata thibitari-inĩ wa Medihill nginya uthuthuria ũrĩkĩrĩre. And I want to assure you that report will not find itself in the shelves. It will be implemented. We will give it, I'll take it to Parliament, I'll take it to Cabinet, and it's for the people of Kenya to read that report. Ona kũrĩ ũguo nĩ yendekithĩtie ũthuthuria mũritũ ũtabanio rũhonge-inĩ rwa kũhĩtũkia na kũheana marũa ma ũruti wĩra wa mandagĩtarĩ KMPDC nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ũnyitanĩri kana kũhingĩra ritho wĩki naĩ ũrĩa ũrathiaga na mbere thibitari-inĩ wa Medihill. Ciĩko ici ciamenyekanire mĩeri mĩnini mĩhĩtũku thutha wa arĩa maheanĩte higo gũkaya nĩ kũrĩhwo ngiri 400 rĩrĩ thibitari ũyũ ũrendagia mirioni 30 gũkũ na nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.